Magana ma Raiya a Nigeria ni makomithitie komiconi ya gĩthurano ya Nigeria iria itongoragio ni Mahmoud Yakub makiuga kuri na mahitia maingi ma uhenania maumirira-ini ma gĩthurano kinene kiria gĩekirwo Jumamothi hituku. Athurimi a gĩthurano kiu maugite imwe cia ceceni cia guikiria kura ciahingũrirwo icereirwo muno mitaratara ya guthurana ndiathingatirwo na macini cia kĩrĩu cia guthurana uria kwagĩrĩire. President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta aroria Raiya a Nigeria makoro na wetereri na magie na thayo ire maumirira metereirwo kurekererio. The election took place amidst general insecurity in the northwest, the northeast, the southeast and south-south geopolitical zones. The mission noted that the security issues presented a challenge to the conduct of the elections, as noted with the attack on INEC offices, personnel and materials before the election.